Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiuga ni kukwa njata ya ruriri imwe kwa imwe tutagute mahinda ri areke njambe ngucokie nginya kwi mundu uwikene ta Lawrence Wagura kana aka DJ Fatxo. Riu DJ Fatxo ri thutha wa gwituika ati ni agikorwo atakiri na mahitia thutha wa cira uria wagikoretwo ukimugomeire wigi gwikorwo ati ni agikuruhanitio na gikuo kia Jefa. Riu DJ Fatxo ni akirikire gwikorwo agicokereria kuria wini-ini akuria ona akirutete nyimbo ngurani. Oho ri ni agicokereirie wini wake wa nyimbo cia mugithi irabu-ini ngurani haria agikoretwo agicangamura Mashabiki ake na nyimbo cia mugithi. No ona kuri uguo ri DJ Fatxo ni akiguthitwo igutha inene muno ni thutha wa gwikioneka ati hakiri a Kenya amwe aria matagitikirite ati DJ Fatxo ndagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jefa, na koguo magaikiuga atiriri ati matiragikienda uhoro wothe wigie DJ Fatxo. Gaka ni kaundu karia karagikorwo gakiyumiritie thutha wa radio imwe igwikene ta Ghetto Radio wikorwo igibangite interview na DJ Fatxo, no thutha ucio maragikorwo makibidika magikorwo magicancel interview yo kuona ati Mashabiki a radio maragikiugire ati matiragikienda gwikorwo magithikiriria DJ Fatxo, na radio yagithie na mbere igikorwo ikirehe DJ Fatxo ni magwikorwo magithama radio na matigwikorwo makimuthikiriria. Na thutha wa Mashabiki gwikorwo magikitie ritana ati matiragikorwo magikienda DJ Fatxo thiini wa Ghetto Radio, urugamiriri wa radio no ni uragithire na mbere na uragikorwo ugikanja interview no, na oho ri maragikorwo makirekereria marwa maria maragitariria gitumi kia gwikorwo magicancelite kana magikanjite interview no. Maragikoretwo makiandikite atiriri cancellation of DJ Fatxo interview at Ghetto Radio. Haya magaithie na mbere na magaitarĩria atiri Ghetto Radio cancelled an interview with Lawrence Wagura aka DJ Fatxo that was scheduled today at 7 a.m. to 8 a.m. This was due to online uproar from our fans who felt it was in bad taste. As an organization, we value our customer, and as our listeners, you come faster. Kawikenda kawa nice Ghetto Radio PR kana public relations officer. Koguo ri macio ni marwa kuma kure kwa Ghetto Radio magitariria ati thutha wa gwikorwo ni magikiugite ni magwikorwo maki interview DJ Fatxo, Mashabiki ni maragikorwo makinegena muno kure nyenda-ini cio kinyaneria na maragikiuga ati matiragikorwo makienda gwikorwo magithikiriria DJ Fatxo, undu uria uragicungireirie kambuni ino igikorwo igikanja interview ya DJ Fatxo. Riri ni igutha inene kuri DJ Fatxo kuona ati aini aige magikoragwo makijimakete kugerera mitambo ya radio o hamwe na television. Riu kiuria kinene ni atiriri urona tari wega gwituika ati Mashabiki matirakienda gwikorwo magithikiriria DJ Fatxo. Gina kahinda kangiri guko ni kwa Kikuyu Star TV.